Ya mohoro maya nĩ mohoro ma matemo na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Na tukiambĩrĩria, igoti nĩ rĩtuithanĩtie ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi na commission ya ũtungata wa borithi ĩgiĩ wĩra ũrĩa honge ici cierĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩruta. Itua-inĩ rĩa cira ũrĩa ũrahandĩtwo wa gũtetia woyani wa makurutu a borithi ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ NPSC, mũcirithania wa igoti rĩa wĩra Helen Wasilwa nĩ atianĩirie mĩbango ya woyani ũyũ, akiuga commission ĩno ndĩrĩ na hinya wa kwandĩka maabitha a borithi. Atarĩirie atĩ wĩra wa kuoya maabitha a borithi, kũmathomithia, kũmarũgamia wĩra ona kana kũmabuta nĩ wa rũhonge rwa borithi, akĩongerera atĩ NPSC ti rũhonge rwa ũgitĩri kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 239. Constitution. Two, a declaration be and hereby issued that the recruitment by national security organs under Article 232 D of the Constitution can only be done by the national security organ itself, not any other entity outside the national security organ. A declaration be and hereby issued that any purported recruitment process advertised or initiated by the said Peter Lele EBS and or the National Police Service Commission is unconstitutional, ultra vires, null and void ab initio for violating Article 24, 238, 2D, 239, 1C, 240, 245, 4C of the Constitution. 3. A declaration be and hereby issued declaring legal notice number 159 of 19 September 2025 as unconstitutional and constitutional for violating Articles 24, 238, 2D, 239, 1C, 243, and 245, 4C of the Constitution. And a permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension, and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19 September 2025. Gũkinyĩria rĩu, President wa Tanzania Samia Suluhu nĩwe ũtongoretie na kura iria nyingĩ ũtari-inĩ wa kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ũũ nĩ thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩragũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano ya gũtetia wathani wa ngundi njirũ wa Samia Suluhu na ũrĩa ũrerĩkana gũkĩrĩra kana gũkiria atongoria arĩa mena uge wa gũtĩĩka bũrũri-inĩ ũcio nĩguo kũnyihia mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩrũrũngano hakuhĩ guothe bũrũri-inĩ. Gĩtonga wa Wambui ena riboti ĩno. President wa Tanzania Mama Samia Suluhu na ũrĩa wonekete arĩ kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri wa Tanzania rĩu onekete gũcenjia na gũtuĩka ũmwe wa mathĩna maya, kuona akunderetie njĩra ya wĩyathi bũrũri-inĩ ũyũ, na makĩria thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩonekete ta aracindanaga na kĩruru gĩake. Tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka. Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao. Sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu, na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani. Kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi. Gũkinyanageria na rĩu, mĩhang'o ya ũtari wa kura no ĩrathiĩ na mbere, na kũrĩa President Samia Suluhu wa kĩama gĩa CCM atongoretie na njĩra nene icigo-inĩ iria kura ici irĩkĩtie gũtarwo. Raiya a bũrũri ũyũ marĩ nduma-inĩ ya marĩa marathiĩ na mbere. Ũũ nĩ thutha wao kũhorerio mĩnyugĩ ya intaneti guothe bũrũri-inĩ, andĩki a mohoro makĩnyihĩrio rĩera rĩa ũmemerekia, makĩria hoka nĩ mohoro marĩa maracora mbica njũru ya marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. Tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki, eh? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike. President Samia arerĩkana arahũthĩrire icoka ciothe cia thirikari nĩguo gũkiria na kweheria irebe-inĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũpresident arĩa mararĩ na uge bũrũri-inĩ ũyũ, arĩ hamwe na Tundu Lissu wa kĩama gĩa Chadema na Luga Mpina wa kĩama kĩa ACT Muzalendo. Ũtukũ wa gũkĩa wa kana, raia bũrũri wa Tanzania nĩ makũmundĩtie imwe cia biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam, arĩ hamwe na gũtharĩkĩra wabici itiganĩte cia thirikari iria nĩ hamwe na ceceni cia borithi. Kumana na mĩrũrũngano, Raia aya matũngĩtio rũcamio rwa thirikari rwa kũgathĩkĩrwo watho wa kwaga kuma nja gatagatĩ ga thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum. Gĩtaro kĩa Afrika ica ikuhĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ rũhuho rwa ũteti wa ngundi njirũ kũrĩa mapresident maingĩ mararegera iturwa-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩrũrũngano ya wanangi, mĩoyo, nguraro na indo cia mamirioni. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ athiĩte na mbere gũkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza kũrũmĩrĩra gwĩkĩrwo kĩrore kwa mawatho matiganĩte marĩa augĩte marongoreirie kũhukia kĩhoto na wĩyathi wa Akenya. Ihinda-inĩ rĩu Karua nĩ okĩrĩire thirikari ya bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ, akiuga President wa Tanzania Samia Suluhu akoretwo akĩhĩmbĩria mũtugo wa ũnyitani mĩgwate makĩria kũrĩ atongoria aregani. Aba ũmũthĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtigũtũra tũtetaga, rĩrĩ rĩu nĩ ibinda rĩa kuoya ucukani o ta ũrĩa katiba ĩtwĩrĩte twĩyathe tũrĩ andũ a Kenya, na tũrakũria atĩrĩrĩ we ũrathikĩrĩria, ĩtĩkĩrai tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe tũbote kũreta ũtongoria mwerũ Kenya, ũtongoria ũgũtĩa indo citũ na haki citũ. Mũndũ ũtaratĩa ũmũndũ waku ona indo ciaku ndegũtĩa. Mabũrũri arĩa angĩ matũrigicĩirie ta Tanzania ira kũrarĩ na ithurano, no ti ithurano, nĩ ta mĩtheko, tondũ bũrũri ũcio President Samia anyitĩte andũ arĩa mangĩracindanaga namo. Ũrĩa wĩna binya makĩria nĩ Tundu Lissu, atũrĩtue igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kuga kũgĩe na watho ũcenjwe mbere ya ithurano. Atongoria a nyanjara itiganĩte kaunti-inĩ cia Laikipia, Isiolo na Meru nĩ makaire thirikari na makamĩũria ĩhũthĩre njĩra o ciothe cia kũhũrana na ũici wa mahiũ, makiuga thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩĩranĩra kũhũrana naguo ciĩko ici no ithiĩte na mbere. Maugĩte mĩitũ ĩrĩa ĩikaraga mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo ĩkoretwo ĩkĩiya mahiũ kũndũ gũtiganĩte, ĩkamĩgeria nyanjara-inĩ ici na kũmatwara o nginyagia mũtitũ-inĩ ũyũ. Gĩthui wa Wairimu no twarĩrie riboti ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha thayũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NRT taũni-inĩ ya Nanyuki, atongoria aya nĩ makaĩte nĩ wongerereku wa ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ici. Kogodo Forest imekuwa ni haba pahali pawezi, na tumeomba serikali, sijui kama serikali imeshindwa kuja kuwatoa hawa wezi. Kuna mlima ambayo County Commissioner leo amezungumzia inaitwa Losos. Hiyo Losos kama ingewezekana, kama kuna zile bombs kubwa kubwa zije zilipue, hawa wezi wawache kupata pahala pa kuweka hawa hizi mifugo za wezi. Watu kutoka Mgogodo Forest wanatoka wanakuja wanaiba ng'ombe, na pia Mayanat imekuwa ni kama corridor ya wezi, kwa sababu changamoto ile tuko nayo, watu wakienda kuiba private ranches kama Londaiga, kama Borana, njia ni kwetu. Shida ingine pia kuna incident ambayo inafika mpaka watu wanauliwa. Maugite unduire muhituke na mahinda wa kuiyana mahiũ niguo kĩremithia kĩnene kĩa ndũrĩrĩ cia arĩithia gũtiganĩria ũici. Mimi ni kutoka jamii ya wafugaji, na sisi wale kulingana na sisi hakuna wezi, ni they are only doing restocking, wanaenda kuja ku restock zile zao zimekufa. Kwa hivyo mimi hakuna vile naweza kukuambia kwamba hili janga la wizi litaisha. As long as bado tunafanya lile mila na desturi kama bado ziko, basi wizi itakaendelea. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NRT Vishal Shah augĩte nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere no nginya kũgĩe na ũnyitanĩri na honge cia ũgitĩri. Bila usalama Maendeleo haiwezi ingia communities ya kaskazini ya Kenya, na sisi kwa NRT tuko committed kulete usalama na maendeleo ya community iendelee mbele na conservancies wanawiri. Kamishna wa Laikipia Onesmus Chatha nĩ arutĩire mũkana mĩitũ makĩria ĩrĩa ĩrĩ na matharaita mũgarũ na watho ĩmaneane kũrĩ thirikari, kwaga ũguo thirikari nĩ ĩkũhũthĩra njĩra o ciothe kũiyũkia matharaita maya. Na katika hiyo sehemu tunajua kuna bunduki ambazo zinamilikiwa na wale ambao wastahili kuwa nazo. Already His Excellency the President ametoa wito, kuna ile amnesty imepeanwa. Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ maabitha a ũgitĩri Kajiado gũtigĩrĩra matirahũthĩka harĩ gũthoga thayũ wa mũingĩ wa Kĩkonyoke, ĩndĩ mabatiĩ gũtigĩrĩra nĩ magitĩra aikari othe hatarĩ na mũthutũkanio. Maya mokĩte rĩrĩ ngucanio cia mũgũnda wa ĩka 2800 wa amemba aya ciakĩrĩirie ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarĩ aratarĩria. Amemba a mwahu ũmwe wa mũgũnda wa Kĩkonyokie Kĩbikũ Kajiado ya ithũĩro macemanĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ na marĩ na matũkũya matarĩirie gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ kũgaywo cira ũrĩ igoti-inĩ. Hakuna mtu atakanyanga Kibiko. Morotete honge cia ũgitĩri makiuga ũgitĩri wao ũkoretwo. Sheria itulinde wote na tutembee wote pamoja kama Wakenya. Let's maintain peace. Hata mimi hawa naomba to maintain peace, lakini hakuna mtu atakubali kutolewa mali yake. Nataka kuambia serikali ama serikali yenye inasimamia mambo ya security Kajiado, Kajiado West County, sub county, ya kwamba don't take side in this issue. Yes. Msijaribu ku take side kwenda kusupport watu wengine. Naomba waziri wetu wa usalama Bwana Murkomen, tunakupenda, tunapenda president wetu. Sisi tunasema 2 term. Kama mnataka tuseme 2 term, mtu aondolee hawa wakora wawili. Maikĩtie rĩtana rĩa kũiga thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia rĩrĩa cira ũkarĩkia gũtuithanio. Mjue hii ni jamii yenyu, na tusipokaa kuelewana mambo ya kukata kibiko, kibiko haiwezi katwa na nguvu. Mpaka tuelewane, tusimwage damu. Hawa ni watoto, na damu ikimwagika saa hii watu wa kwanza kuitwa ni viongozi. Kwa hivyo mimi naomba tusimwage damu. Naomba kwa heshima mbunge wetu, hii maneno yote isifanyike kesho. Kuna kesi ambayo inaendelea kotini, tusikise koti vile mwelekeo itatoa. Kama ni nyinyi mtashinda, simukuje tukate wote pamoja, na kama ni sisi tutashinda, tutawaita tukate pamoja, badala ya kufuruga na kudisobey court orders na kuleta sheria zetu ambayo ni ya kugombanisha watu na wakupiganisha watu. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka itanyihĩire 2800 gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩkonyokie Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thengio Wacuka wa Kĩarĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo mangĩ na njĩra ndaya na ona ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.